Because I ninawapendaga sana. Ehe. Yes. Sisi ni watu wako. Nyinyi ni watu true. Eh. Nyinyi ni watu real. Ehe. You know there is a philosopher who said if the world had no women, Yes. it would be a heck of a boring place. And it's true. Eh. Yeah. Okorwo rĩu gũkũ thĩ gũtirĩ minji rĩ. Nĩguo. Nĩ kũngĩritũhaga ũru mũno. Mũikarĩte mũrĩ woika rĩ. Yes. Nĩ dry bones. Yeah, Eh. kama tũngĩranaga atĩa. Eh. Ĩĩ. Rĩu rĩu ũguo mũikaraga handũ Eh. kĩringa tũ drinks ũguo. Ĩ. Onokorwo wende minji ĩyo mũtirĩ nayo rĩ, Eh. ĩkĩhĩtũka ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ One. ũteithagia kũhũthahũthia ma pressure ma arũme. Mũthuri akona kaũndũ akona indo njega. Ĩĩ no kĩigua merana eh, no kĩrĩ na ũcio. Kana woika. Ũyũ karĩ ũrĩa wa kameme. Rĩu kwani inyuĩ nĩ mũtecaga mũno. Eh. Nĩ mũtecaga. Eh. Kau nĩ karĩa getagwo Njeri wa Digital. Wawa. Eh. Eh. Ĩĩ, na gebĩra ũrĩa tũkĩragwo. Nĩ athuri maikarĩte handũ makĩrĩa indo ciao. Yes. Eh. Nĩ twendaga ũgemu ũcio nĩ Yes. mũgemagia. Eh. Ĩĩ, nĩ mũgemagia bũrũri ũkagĩa riri. Eh. Oh, yes. Yes. Na nĩkĩo ona nginya kwĩna magongona ũigua atumia ũkĩrai. Ĩĩ, airĩtu ũkĩrai. Eh, tondũ rĩu athuri ta rĩu kũgĩa igongona rĩa athuri atheri rĩ, Eh. ona twĩ ma MC nĩ tũritũhagĩrwo Eh. kũ hype. Eh. Athuri maihũrĩte rĩu kĩoru-inĩ. Yes. Eh. Wĩ andũ rũgamai rũgamai ĩkai moko ũguo make mwanake. Aya. Tũrakĩoya make mwanake. Tene kũmacaiki. No rĩu ladies nao rĩ, Eh. nĩ nyendaga kũma advise especially rika rĩrĩ rĩa Njeri wa digital. Yes. Na Mũthoni wa digital. Eh. He kĩndũ gĩtagwo playing hard to get. Oh yes. Yes. Ĩĩ. Playing hard to get tondũ rĩrĩ, Eh. arũme ithuĩ nĩ twendete rĩrĩ. Eh. We like conquest. Eh. Ĩĩ. Nĩ twendaga gũthiĩ ũguo rĩu gũkũng'eng'ana na ũndũ na ũndũ na ũndũ na ũndũ nginya ũingĩra. Na Ũingĩrane. nĩkĩo mũndũ aigagĩrĩra gatĩri Eh. ũgathiĩ kũrĩa gwa Kamau wa thahabu One. ũkauga ngwamba kũigĩrĩra 40,000. 30. Yes. Ũkarĩha kahora kahora. Oh yes. Rĩu noguo noguo twendaga na minji. Ĩĩ. Especially aya rĩu me macharia-inĩ. Ĩĩ, nĩ tũmete 20s. Yes. Eh. Ĩĩ, ũkĩ approach wo rĩ, Ĩĩ. nĩ ũbatiĩ gũkorwo na time frame ya kũingĩra box. Ti wĩragwo atĩrĩrĩ, ah, niĩ ndĩteciria atĩ ingĩgũtwara date. Ũkauga, Ngai ĩ, akĩrĩ sawa. Ũtirĩ gwĩtĩkĩra oro ũguo. Cheza cheza chini. Cheza hard. Oh yes. Eh. Ona mũcokeri na tũ emoji. Ĩĩ. Ũgĩe na kiumia ta kĩmwe gĩa gũikia emoji. Eh. Ĩ, gũte gũcokia ũndũ. Rĩu harĩa WhatsApp akuga hi, can I take you out? Ũgacokia emoji. Nĩkwamba kũmagara. Nĩ tũkenaga handũ tũromĩrio wĩra. Eh. Ĩ, gaikirio ka emoji. Ĩĩ. Kamba ũkarakara nini ũgatigana na ũhoro ũcio. Ũkauma online. Rũcinĩ rũngĩ ũkandĩkĩrwo hau good morning sunshine. Ndũkambe gũcokia morning handsome. Wĩhe ihinda. Gũtha emoji ĩngĩ wĩkĩre kidole. Ĩĩ. Na ũhoro ũthirĩre ha. Mũthenya ũcio ndũkarie. Wambe ũrĩkĩrie hau. Ĩĩ. Yes. Ũguo rĩu noguo you will keep the man fighting. Icio no ma tips. Yes. Eh. Aikaranga ũguo rĩu maikarangĩte weekend Friday kuboeka nayo. Ĩĩ. Rĩu nĩ kanda. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkamwandĩkĩra. Kae moja kangĩ. Friday hakujabamba. Ĩĩ. Worio atĩ na by the way unapoanga wapi? Tiga kuga atĩ Mathare North pale kwa chief. Andĩka hii Nairobi tu. Bas. Play hard to get. Yes, wewe una makinya. Eh. Ti uragia atĩrĩrĩ, by the way unapoa wapi? Eh, unaona ukiingia pale Oyore. Ushukie Lasta. Uingia ingia kuna mama anapikaga chapo hapo na kuaga hapo kwa left. No, that is too easy. Ũtarĩria na details. Get difficult. Eh. Actually rĩu ũhoro wa gũthaka na emoji rĩ, ũcio ũhe kĩndũ 1 or 2 weeks. Yes. Ĩyo nĩ stage 1. Yes. Stage 2 rĩ, Eh. ũkinye rĩu ha gũcokagia na kiugo gĩkĩ. Kĩmwe. Yes. Wandĩkirwo morning sunshine umeamkaje? Eh. Kauga poa. Ũhoro ũgathirĩra hau. Ĩĩ. Eh. Kana ũkageithĩka hei. Ei. Gũtirĩ maũndũ maingĩ. Kahei kau rĩ, Eh. nĩ gateithagia mũndũrũme gũthiĩ na mbere wandĩkĩrwo Eh. hei. Eh. Yes. Eh. Ĩĩ. Ũkorio, by the way unafanya nini sahi? Andĩka job. Iyo tu. Ĩĩ. Wĩra. Usianze kusema ngũrokete nyama kĩmai. Niĩ nyendagia cereal. Rĩu ngũrokeire nĩ mboco ndĩroneka ya mwĩtemania. Na twĩna Wanjoki haha. Rũcikoko ndironeka. Rĩu nahe mũtumia to Wanjoki njetereire ĩ ekuma akĩna ngobu nĩ ũrandehera mboco ici. It's too much information. Paragraph. Yes. After around a month, sasa I start involving sentences. Umea Stage 3. Yes. Sasa, sasa cutie. Andiko poa sana, how are you? Nawe mũndũrũme wakinyia rĩu statement ĩyo rĩ, ũkamenya rĩu the conquest is nigh. Box rĩu nĩweyo. Yes. Kamũndũ ke hakuhĩ kũingĩra. Ũngĩkanjia kuemploy marĩtwa ta handsome, nĩ ũikarĩte ta mĩeri 2. Ona gũtuĩka Nairobi nayo thikũ ici nĩ ĩrenda mĩtũkĩ, ũngĩnina makĩria ma mĩeri 2 rĩ, men of nowadays give up faster than a 10. Ugĩte no play hard to get. Tene ona Mũndũ akaumĩra. ũngĩrĩkia nyĩmbo cia tene rĩ, athuri acio nĩ marĩ patience ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩiguaga nginya Kamaru akiuga atĩ ndakũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao Atĩ. na wanyenda nĩ ũkũngũ nake ngwĩtĩkĩrie kĩmera nĩwĩ kĩmera kĩa mbembe nĩ mĩeri ĩigana? Mĩeri kuma 6 tũmĩte 6. Yes, agwetereire. Half of an year. Wambe ũtindĩkane nao. Nĩagĩ na rũngĩ harĩ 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 waithirai tũtigagĩte tũkĩonaria mĩoko ũyũ wa mĩaka 10, 10 years ndũkahweta maĩ wetereire mũndũ mĩaka 10. Maũndũ mau matihanĩkaga ũmũthĩ na mbembe ici nĩ ibatiĩ menye ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhang'a mĩaka 10. Atĩ mĩaka 10 ũtũre atĩ agũtindĩkaga. Yes. Thikũ ici gwathakathaka ũguo nĩ gĩthiĩ ngwage mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia. Kana we gĩthiĩ tũcamanagĩrie bara. No, thikũ ici patience ya arũme nĩ yaranire out. Kũrũmia mĩhĩtwa. Ũkoragwo na period ya mĩeri o ĩno 3 gũkorwo 3 peke tuĩte yake. itua. Yes. Na ũrauga mũndũ agathoma thoma ningĩ ndũgaikare. Yes, yes. Tene nĩ ũiguaga mũndũ nginya makĩina rwĩmbo akaina please woi ndũkandige. No, no. Siku hizi hakunanga hiyo. Ni ukionyeshwa dharau unasonga mbele kama injili. Mbio mbio. Yes. Na rĩmwe nĩ ũkoraga nginya ũgĩtwo hiki wa best yaku wetĩkire erwa sasa akiuga poa. Poa. Facebook kwanza. Wega mbembe ici cikare ikĩmenyaga nĩ harĩ ga cycle, but you're supposed to also be sensitive with the time. Pole pole. Yes. Ningĩ ndũgagĩikare ũguo anga wetereire. Ĩni. Ai, ai, mũthikĩrĩria mũrata wa Kameme kayũ ka mũingĩ, karibu sana.